Ndio tugotigana mohoro maitu ma tha imwe runi tha imwe na ndeka 25 na thina mbere kuri atafari ya Inoro rushine na nigukumenyithia uko na ageni ari kuthini wa studio tha igire tukorwo tukira murimu wa kifafa no tha ici tuguthie nginya kuria the county tucemanie na maitu wa county honorable kana mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege na nerekite ukinya thini wa studio kono kumunyita ugeni muthe kumunyita ugeni ndugabite kwa hana te mheshimiwa nikwega muno uhoro waku ni mwega karibu sana goko gwitu asante sana muranga matukiri yake muranga no thayu na tuna thayu mwingi na twathi na mbere gukiritira andu awira andu a muranga wira zikana gatikinyerekia kundu twagerekia na ngera atiriri kogo ndo tukacamania riu ningiri hatiri nitukumemerekia we mweshime na ndi mumemerekia ugo nugo ngai ekaga ungihoka ngai maundu maku mathia makigacagira oikinya goikinya waikia drumeni yaku uri ground ko hanate ni kwega muranga na ndiracokeria andu a muranga ngatho ni tondu tutwaranite wega na makoro manyite njugaga ni ngai tondu haria tumite ni haraya na gacoka gugatio na haria ngai atwerekeirie njuru niho hega makiria magithomo no murairania muno ni wamenya githomo ni kiega kuma makoro rahitukire mwami agikira ni gitina iyo na nituthite tugithondeka githomo wega ni gwite mogaruku maruka ma university thini wa mashukuru maitu ma primary na secondary na githomo gya Kenya ni kiega kabisa na thirikari ya Jubilee maundu magirite kwagira nona gatiro gake haha ndendo thioho ndigire no wakinya na ndigire nginya kahwa karia gakuri ina kahwa ndigire ge sawa thank you muthe nginya kahwa ni chonjo karibu sana ndio mutigana kama umurunga icio ciothe ti nigucokereria na icio cia murimu wa kifafa ni ngatho asante haya etago Njoroge wa Githĩnji ndengio muno Njoroge ni wega muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri geithika ni ria kinya ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucine hindi ya ndereti gwiraga tuthia kundu kuingi kundu gutiganite thiini wa bururi wa Kenya twakurehera ageni ya bata na ageni mwanya mwanya magoka nigetha magatutethia gutaukirwo maundu maingi ma kiuteti ma ukuria ona uthii wa nambere wa matura maitu na bururi witu ngitagwo Kamau wa Kang'ethe na mugeni witu ni mheshimiwa Wanjiru Wachege na wakumoro kuria county ya Murang'a na nowe muikariri giti wa kamiti ya githomo thiini wa bunge ya bururi okete twariririe maundu meri wa mbere ni uria uteti urathi na mbere guku bururi-ini na wa keri ni mogaruruku maria marendekithio thiini wa ruhonge rwa githomo thiini wa bururi witu ngikorwo na kiuria kana mawoni nicio kuhitukira Facebook page citu iria ya Njoroge wa Githĩnji na iria ya GVN 048 Kamau wa Kang'ethe mheshimiwa geithika tagithika muno ndakena nigukuona karibu sana asante Murang'a ni kwega muno na andu a Murang'a mena thayu no turarima na no turathi na mbere na gutungata bururi wa Kenya kawa gicenjia ate ungihoka ngai maundu maku mathia makiagagira niguo na ngwihoka ndacenjia na kwagagira makiria muria turigaine ni wega uguo kura ni iroirwo Murang'a wega andu a Murang'a no ndimacokerie ngatho ni maroire wega ona gutuika haria turatanyite tutinakinyia twari na andu 227 aria mari na ibadi na matiri na kura tugicoka tukikirwo revision ya ABC makiuga target 167 na turahotire kuya kindu 105 koguo ni kuga tutinathie uru muno no njukire andu a Murang'a ngatho ni kuyumiria na kwitikira kuya kura ona gutuika uri na ingi ungirora target yo hari ona ingi mena ibadi na matiri na kura no ndima hoira ndima thaithe muno na kwa hingo tonturerwo uru mundu no wathie thiini wa sub county kana constituency yaku ofisi ya ABC we kura ndimera ni wega na ni mayaku kuya kura na ni wega gukayumiria guthurana o mundu ongenda guthura fatani kurwa tikihoto kiuhetwo ni gatiba kia woi wa kura na guthwikia kura ni weka uguo undu wake ni ati ona rema roire tondu ni mara amwe ni marekuvetia hanini muno ona kuya kihoto kiria kinene ni guthwikia kura ono ndi mathaithe muno hindi ya nomination makayumirie niguo mathure njamba iria mekwenda marutithie wira na president witu kuma kwi MCA uthiugo MP women rep na governor na senator nomination ni bata makiria kama tondu andu amwe ni mamayagiriria kumira hindi ya nomination makauga makaumira ugithurano kia mwisho no ugithurano kia mwisho muno tai icigire iria ikoragwo ringi ni stronghold ya Jubilee kana ya CORD ni wega menya ati hau niho ugathura andu aria makarutagira na president gwikinya mweri wenana ni guthi gukindira andu acio na guthura president waku na hau niho ndirenda kuga kuri hindi ya itheru na ya kahindi meruka
kama uto tukiria gatiba na gatiba akakari na mawatho maingi muno na mamwe ni maritu ta wakuga ati president no ginya hiyo gicunjĩ kĩa 50 harĩ igana kuongerera kura ĩmwe na niyo ĩtagwo 50+1 na rĩu tio tuga ni simple majority ni kuga ati kahinda-inĩ gaka president onathiĩte na akamatha kura kũrĩ kaunti iria ingĩ kaunti ciake muno iria stronghold 11 no ginya ciyumĩrie na tuikie kura igana kwa igana tondu angĩkaga gũkinya 50+1 gĩthurano gĩa president na gũcokera gĩa president gĩgũikana gĩgacokerwo na kama ni ũĩ mahinda-inĩ maingĩ rĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ nĩ gwakinya nĩ gũcokerwo gĩa president andũ angĩ maugaga nĩ Agĩkũyũ na arĩa angĩ magatigũka marĩ keheri-inĩ makauga megũikara marĩ hamwe no kĩritũhe na kũngĩkinya ihinda-inĩ rĩu no kuga atĩ tohota gwakinya handũ twirire tugae na rĩko nĩ tuoi na tondũ kamameria kĩragwo nĩkarũkagia mwatũ no njĩra andũ aitũ magetĩkĩra kumĩra hĩndĩ ya nomination na mũno mũno na hĩndĩ ya mweri wa kanana tũtigĩre atĩ president witũ nĩaingĩra tondũ iyo 50+1 no anyite 50 age mwene nĩyo yako na mwe tume gicokerwo na mwe nĩyo ya mũndũ ũcio ũramaĩrĩria na nĩkĩo njugaga kura yaku ĩna bata rĩu mũthenya wa ira rĩ andũ arĩa mũkang'ethanĩra nao mweri wa 8 rĩ nĩ maraumĩrire maretwo NASA na maroneka ta mena mĩbango yao ta Jubilee ndũĩ marauga Jubilee ĩretereire mahĩtanie no rĩu me hamwe ũngiuga atĩa no njuge no mbwe iraĩrĩa igwa na tondu andũ acio na rĩrĩa maracemanirie ona gwenda kuoya point imwe maraugire marenda kũrũgamĩra kana ũrĩa metĩkĩtie marauga ũhoro wa usawa wa jinsia kana ũhoro wa ũiganania na kũrora ũhoro wa gender balance no ũngĩmarora thĩinĩ wa NASA ona hĩndĩ ĩyo ndĩramaruya hau marũgamĩte hau ndinona ũhoro wa atumia wĩ hau mũno na ona makiuga nĩ mekwenda gũkorwo makĩ-involve gender ciothe kana nĩ atumia na arũme matinauga muno rĩa megũkaragwo makinyanĩria hau na rĩa maraugire ũhoro wa atĩ ũhoro wa historical injustices ũkarora maragerio gũthogotha Kenya maũndũ marĩa manakorwo magĩakĩrĩria Kenya kuga hihi nĩ mũhinyĩrĩirio nĩ kabirena hau no mararorete mũno korwo mũthenya wa ira NASA nĩ mararũgamĩra marauga atĩ ithuĩ tũrenda kũrũgama ta kĩama na mũtongoria witũ nĩ ng'ania na mauge ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie no ũrona no marehitha matirĩ o wenyewe maretĩkanĩria nĩ ũgakorwo agĩtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩao na koguo ta Jubilee tũtiramakio nĩo ona gũtuĩka kũragwo kũira nguraro nĩ gũkĩimbĩrwo no tũrĩ okuona twĩ macho ithura twĩkĩte nĩ kwĩra Kenya maũndũ marĩa tũngĩmekĩra mũthii wa na mbere no ũngĩrora NASA mũno wa ũhoro ũrĩa makoretwo magĩtanya nĩ kuoya thirikari kũgĩtũkĩra kamũrango kana thutha NASA nĩ andũ atĩ mareciria atĩ mekũnyitana makauga atĩ thikũ igana rĩmwe cia mbere nĩ kũgarũra gatiba na ti kũgarũra gatiba nĩguo Akenya mateithĩke nĩ kũgarũra gatiba nĩguo wenyewe magĩe na tũturwa twao twa gwĩtongera twĩkũgĩkĩra hinya kana nĩ gwĩcarĩria power ingĩenda kuga na gĩthũngũ Kenya mũreka atĩa ithuĩ nĩ a Kenya tũrateithĩrĩria tũroria ũhoro wa economic development ũhoro wa ũthii wa na mbere tũrarora ithuĩ Wanjikũ na ũrĩa Wanjikũ agĩteithĩka maũndũ marĩa mũtangĩhota gwĩka mũtarĩ na power ndĩtugo aca ndigwenda gũkwĩrwo tondũ rĩrĩ kahinda-inĩ gaka nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ na koguo ithuĩ mũtaratara witũ nĩ atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa Wanjikũ ũngĩteithĩka atĩa kuma harĩa tũrĩ ũthiĩ hau hangĩ no mareyũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩgacĩra atĩa wenyewe tondũ tarĩu ũngĩrora makiuga atĩ nĩtũrenda gũcaria tũturwa tũngĩ tũthondeke executive prime minister ũrĩa ũgakorwo na hinya gũkĩra president na ndagũkorwo athurĩtwo nĩ andũ koguo nĩ mũndũ wenda kũingĩra state house kũgera kamũrango kana thutha no ithuĩ ti tondũ wa ng'ania atĩ nĩwe mũtongoria kana nĩ ng'ania mũtongoria kana tũrenda kũgera tũturwa tũngĩ twĩtongoria ithuĩ enyewe nĩ ona korwo nĩ tũrio twacoka bunge ũrĩa tũgeka nĩ kũnyihanyihia ona bunge ĩrĩa ĩho kahinda-inĩ gaka na kũnyihanyihia ona ongorwo nĩ ũhoro wa senate na kũnyihanyihia ona korwo nĩ maũndũ ma governors 47 manyihanyihie moke ta 8 tũnyihie mũrigo ũrĩa wĩna Wanjikũ tũtigĩre Kenya nĩ yagacĩra wega gatiba gaka nĩtwahĩtũkirie na karĩ kega no he maũndũ mamwe tukwenda turore na kinyi nĩgetha Wanjikũ ateithĩke no aya maraũria atĩrĩrĩ tũngĩingĩra atĩ ithuĩ tũteithĩke makĩria matirarora ũhoro wa Wanjikũ ateithĩke makĩria haya thengio mũno mheshimiwa Wanjirũ Wachege niĩ ndirĩ wa kodi na ndirĩ wa Jubilee ndĩ mũmemerekia na ngode gatagati ka no wĩkagia kura kura nĩ njikagia na ĩkĩanagĩria kayo ndigũtenderia makĩria kũrĩ mwaka wa 2013 rĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ mheshimiwa Musalia Mudavadi ndarĩ mwena wa kodi rĩu ũmũthĩ ũyũ mwena wa kodi na nĩkĩo maraũkiria na NASA na 2017 hĩndĩ ya ithurano nĩ arauga nĩ akanyita mbaru o ũrĩa ũgakua bendera ndĩrona gũka kwa Mudavadi thĩinĩ wa NASA ta kũngĩtũma Jubilee kainũka
no gutwiki uguo ni tondu nima Musalia Mudavadi indi wa githurano gia 2013 nyanyitire kura makiria magiri magana mana atongero atari ithuĩ tukiuga 50+1 50+1 itu plus 1 itu ari kura ngiri 8 ni kuga Mudavadi okite thiini wa kodi ni ongereire mayu na kongerera ona thina ati kodi ni na hinya muno makiria na nikiona hindi atumagira kwira andu aitu moe kura turamera ku hindi itheru akahindi meruka no ukinya handu kuma 2013 kama ungirora history ya andu acio nako ni moire kura makiria more ithuĩ tuoire tondu ithuĩ turo muikuru atengera gweka atia watuka no ni mathire makioya kura ona kahinda ko ngoro matine yandikithia kuma 2013 meandikithĩtie muno kurerwo ithuĩ mwana itu twandikithie na ni kuga ati hari no gwati munene muno tutingĩigino nikio ndakura kuira nguraro kuibirwo tutingĩigino nasa kahinda-inĩ gaka tondu Mudavadi athite mwena-inĩ ucio na hangithie hagie na hihi na nguga hagie na kaundu ati atuike no gukorwo akinyita bendera yao umenye nginya andu arĩa me thĩinĩ wa Western andu acio nĩmoge o torauga yanagiria kayo ona arĩa me thĩinĩ wa Jubilee no macoke mwena-inĩ ucio ndĩracerete mwena wa Western kiumia kĩmwe gĩhĩtũku na ndĩrona kũu rĩu kahinda-inĩ gaka kwĩna aspirants arĩa mararũgamana na kĩama kĩu kĩa Mudavadi na nĩ aingĩ ona gũkĩra arĩa mararũgamana na kĩama kĩa ODM ni kuga Mudavadi agithikirwo ati ni presidential candidate andu a Western no tutehana ihu muno Jubilee to no mende kuga megugi support mundu wao na riu ni kuga ati andu aria me strongholds ya Jubilee matigakome ni mundu uria wina kibandi kahinda-inĩ gako gondu ahingĩrĩirio make sure no woya kura yaku na aria moroire kura matigire ati one magaikia kura tondu undu umwe tondetwo ni America gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana ha America mataikirie kura ona mena kura ciao na nĩ moete akĩoya atumire nginya mutumia uria mendaga atuĩke president akigwa koguo andu aria itu ngana aria mendete Jubilee aria mendete president witu na deputy wake makeyumiria kuoya kura ni undu umwe na gũikia kura ni undu ũngĩ haya thengio muno 2013 andu nĩ momerire wega biũ githĩkigo na magithura Jubilee itongoretio ni President Uhuru wa Kenyatta tondu kwari na maundu maria president eranĩire hindi ĩyo kana he uria uteti wa hindi watari umuthi uyu uri ndiathomaga handu kana ngathikĩrĩria andu makiuga ati 2013 komerirwo muno tondu kwari na minyororo ya ICC minyororo ya ICC ni yeherire muguka gutwira ati tũroka kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wĩra twambĩtie minyororo ya ICC yeherari mari mahoya maitu na ma Kenya atumia na athuri na anake na airĩtu makiima makihoya Ngai ati ucira wa Hague weherere president witu na deputy wake no cio nĩ muthiru ukimweherera kuma hauri Jubilee irutite wira ta mwaka umwe kamau umenye mweri wa gatatu niguo tugukinyia miaka 4 ya utongoria wa Jubilee tungirora ona history ya hau kabere ati ona president boy wa Kibaki agiaka Thika super highway akire tamu ya gaka ya keri na hidio ni milite miaka 5 thirikari ya Jubilee ni thirikari na transitional government wa bere he maundu mamwe mara manegirwo county government Uhuru Muigai wa Kenyatta no president wa bere pro president uria utari na mahinya ati president ugitwa itua agacoka gatoro igoti-inĩ kĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ tondũ kwĩna democracy tondũ gatiba kĩrĩa twahĩtũkirie president uthia county tukigana tukaitu ni twĩtagwo ma governors ati nĩ mamũragia woka gũkũ we kana ũtatwĩrĩte nĩkĩ koguo nĩ president ũgereire thĩinĩ wa ihinda iritũ mũno tondũ nĩwe wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũruta wĩra na gatiba kerũ na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe president ũrĩa twĩna kĩhoto gĩa kũmũnyitĩrĩra mũno makĩria nĩguo tamu ya kerĩ tamu ya mbere nĩagĩrĩire nginya kuha andũ arĩa angĩ matarĩ a Jubilee arĩa matatuĩkĩrie kura nĩguo kura citũ gĩkabũ gitũ kĩongongerereke no tamu ya kerĩ tondũ agakorwo agĩcika third term nĩ hĩndĩ rĩu ekũruta magũrũ ngumia nĩ hĩndĩ egũkorwo akĩrora ũhoro wa ona andũ arĩa mamũikĩirie kura njigua andũ aitũ mũno magĩcokia makauga nĩ twaikirie kura tũrĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno tuonete atĩa kauga atĩrĩ mĩtaratara ya thirikari nĩ kahora tondũ rũngiuga barabara nĩ gwakwa ũmũthĩ na yakwo ĩthiaga na process ndũkahinda-inĩ ya kuongererwo ta budget ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩrorete mũno icigo iria president aikĩirio kura mweri wa kanana tũngĩhagũra thirikari ĩyo nĩ kuga thirikari ĩrĩa ĩngĩgoka ĩgacoka o toguo gayanagĩria kayo ĩkĩrie kana indo icio yeherie ĩtware mwena wayo president Uhuru Muigai wa Kenya nĩ president ũmwe ingiuga nĩ very unique uria turonire ati ni athi gwika development nginya kwene niguo nari twendeke tondu riri kama mwiku ndendetwo na nageri kuonania atiriri ni ndina undu wa guthutukania kana mwaire kura kana mutehire kura no tamu ya keri ni hindi andu aria maheire president Uhuru Muigai wa Kenyatta kura me ukorwo makienjo ta turia atiriri hamwe na roreri Inoro TV mweshimiwa no nginya mukorwo na mundu wanyu nigetha muone uthii wa na mbere to nginya ni gwenda ukwira uguo no uroraga meciria na niguo kinya handu kama wa Kang'ethe hindi iria tugukorwo tugikia niguo Jubilee ugana Jubilee tukiwa tuko pamoja Jubilee tukanite ati uyu no aragia ruthiomi ruru kana ruru rungi
Jubilee ni kiama kirarora uhoro wa kuigithania Kenya na kumareha hamwe nikio tugatuko pamoja kana twi hamwe na kwa uwari mwaka ungi ukarutiga tamu ino twikinya 2022 tutigathurana kuringana hihi na kuria mundu umite tukathurana kuringana na kiama kiu muonera wa maundu na maundu maria renda gwikira Kenya ti kuringana na no mutongoria kana hihi umite mwena uriku ni kuringana na vision iria nayo ya bũrũri wa Kenya. Thank you. Igithuke kimwe kimbere yanyu na no ndirakigwa tongoria Jubilee makiuga ni nominations iyo no imuharaganie niguo wewe ungienda ikwatia tondu taru kuria Murang'a nduri wika wina andu maragubinga wina andu mekwenda gitikira wikarire kio imenire no theri marauga ni Jubilee niguo ani wega na urengenda kugania atiriri ni nyendete Jubilee na njetikitie na kiama kia Jubilee na iko ni njetikitie na kiama kia Jubilee na ni thiete kuri andu a Murang'a na andu a Murang'a tukakorwo ni twendaine nao na ni njone makajukia ta maitu wa kaunti ndiagiru no gwitira aikoro ni thiete na ngama uhona ngamenya ati ni mani makahekura cia maitu wa kaunti kuingira kiama kia Jubilee na njikariro hau andu ra marorira twa matunini ni andu ra maretigira na kwira gwatiriri acio maretigira matonete ki matonete he president witu na munini wake na kiama kia Jubilee ni kiama kiugite ati ni kaka uhoro wa ithurano kana nominations na waragania na undu wakorwo wonekete na koguo ri aikoro we ni witikitie maono kana vision ya kiama kia Jubilee ni wega andu maikare thini wa Jubilee na ngoro ni ngahoto ndi Wanjiru wa Cegeri njitikire ndahoto tondu Jubilee ni mucii munene Jubilee no ihe mawira mangi ona no ihe andu aria angi makorwo thini wa Jubilee to nginya ati ugati ni kuhura ni thirikari mundu support yake amatondu ni agitikitie na koguo ri ngenda kugania ati andu othe aria metikitie Jubilee tutikire guthi nominations na kio kiama kia Jubilee muno secretariat na aria mekurũgamĩrĩra ithurano mageka ithurano ciina waragania itari no hinga itari no horo wao ati kwe andu makahĩtũkio matahĩtũkĩte twitikire Wanjiku oige ni ndĩrenda kũrũgamĩrĩrwo ni Wanjiru wa Cege thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na wandu aria maroka kana aria maracindana na Wanjiru wa Cegeri hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wa Murang'a ũkauga ni Wanjiru wa Cege maitu wa kaunti ri na inyuĩ mwĩtĩkire mũnyitire maitu wa kaunti twĩkire mũgithi wa Jubilee mũthi mũkiugaga atĩrĩrĩ mũndũ tetĩkĩrĩte gũcindwo rĩo nake ndahotane mũndũ ũrĩa ugaga asiyekubali kushindwa si mshindani na kwa uo urengera kugania ati andu matige kurira ati to matonini tondu iko ni retigira ha nomination ureciria mundu kuingira Jubilee ati no kamhota hare hangi igira ithini wa Jubilee na tu support kia matoni twitikitie thini wa kiama na wandu makarugomere njiro cia Jubilee de mahoe na gitiro kinene muno tondu njui ngoro ya atongoria itu matikana rehe thoni matikana rehe ungumania twetikira tukagwe na free and fair nominations na andu othe ni makaiganira na support Jubilee takiama thank you muno Wanjiru wa Cege mushimiwa andu a murafigana nao ri uramona atia tondu ndiregwo kiuga maitu ndacenjagio riu kama unogwira ati thiini wa kuma riria thi yombirwo na tukigena gatiba keru mutumia wa mbere gukurugamirira kaunti ya Murang'a ni Wanjiru wa Cege na twaingira thiini wa bunge twanaga tumira 47 ni twagire na challenges tondu andu aria mathondekire gatiba na maithondekete kia women representative matutumire bunge na Jubilee mathuragwo na kama utwathie bunge yo ri andu aria ugoneka mushara witu ni ndu wa magera constituency mugwanja ndi hagwo mushara umwe na MP uragwo mera constituency imwe na tani ndathuritwo nginya gukira gavana witu wa Murang'a no twathie thiini wa bunge ongoro ni MP na turikara bunge imwe maitu ni mamwe ofisini imwe ni ndirahe ofisi imwe kiho ofisi imwe na ni ndegiro kono ofisi mugwanja tondu na constituency mugwanja magicoka oni maumagaragio na kindu gitagwo CDF Constituency Development Fund na CDF ya MP ururahio nini muno ni makiria ma milioni 100 aracoka akongerwo uwezo fund twathi twa negotiate iria president aheanaga akongerwo na uwezo fund ta milioni 20 constituency ni kuga MP uria wena mbeca nini muno o mwaka ena milioni 130 na ni atoragira andu ake na akahota kuhikundi na maundu maria mangi nake governor tarugi una governor wa gwitu ena bilioni 6 o mwaka na no igwa ni ndathuritwo na kura nyingi ukira governor witu gacoka Wanjiru wa Cege akainuka gicagi akainuka thiini wa matura agakorwo we ndari na kigina na andu aria megwitwo senators no ithu tukana tatumia twehangirie muno tondu senate ni mendaga kugia na kagina no makega mubango makega na watho ithu twathire tugithondeka watho tugithugwe president tugithugwe deputy president tukiyaririria turagia na kagina kanini muno karia karokire makoro rahitukire na kagina kau goka ongirora urutite maundu ma administration maundu maria mangi ni ta milioni 4
harĩ mwaka ũgĩkompea na milioni 130 na ũgĩkompea na bilioni 6 o mwaka. Reka tũkari ciaku ciana kwamba tũtigane watigo na milioni 4 waruta mahũthĩro kai mahũthĩro me maingĩ. Hena andũ arĩa mandĩkĩtwo obici, hena maũndũ marĩa metagwo ma administration, maũndũ marĩa mangĩ, na tondũ mbeca icio ciarĩ milioni 100 cia budget to around 7 million na constituency leo nĩyo budget ile ho kahinda-inĩ gaka. Koguo maũndũ macio mangĩ marutwo, maũndũ marĩa ũthiaga gwĩka ground nĩ ta milioni 4, na ũkĩrora milioni icio 4 niĩ nĩ hotete gũkorwo atĩ kama mũthenya wa ũmũthĩ mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire ndoire ciana cia ndigwa, ciana iria ciana mathĩna mũno, ciana iria ciakoretwo atĩ nĩ magĩte mwĩhoko, ngĩoya ciana 41 ngĩmathomithia, na ndĩramathomithia kuma form 1 nginya makarĩkia form 4. Mwaka ũyũ ndoire ciana 78. Ndacoka ndoya youth aitũ, we nĩwe youth marĩkia form 4 mũno arĩa matananyita C+ gũthiĩ na igũrũ, maikaraga gĩcagi koguo mambia kũnyua bangi, mambia kũnyua njohi magate mwĩhoko. Ndoya nao youth 80 ndamatwara technical training college, nacio ndamarĩhĩra nao full scholarship, marĩkia ndĩmahe equipment meyandĩke na mahote gũthiĩ kwandĩka andũ arĩa angĩ, tondũ tugaga youth meragwo atĩ inyuĩ etererai mũkandĩkwo mawĩra, no niĩ ndĩramera ndĩ ta maitũ wa kaunti, ndĩrenda mũgĩe na skills mwĩandĩke na mwandĩke arĩa angĩ. Oguo nĩ ta ciana ta icio ndĩrathomithia rĩ, marĩkia thukuru nao makahota kũgĩra ciana ingĩ mahote kũmathomithia, thomithie kamwe nao magathomithia twĩrĩ. Igũrũ ciana iria ndĩnacio kuma rĩrĩa ndaingĩrire ta women rep, ndĩna ciana makĩria ma 400 thĩinĩ wa Murang'a County arĩa ndwarĩte cukuru, na mbeca ciakwa na foundation yakwa to niĩ ndambĩrĩria ũhoro wa gũteithia tene mũno na itarĩ ndeciria ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria, na ngoretwo ngĩthomithia ciana. Tarĩu mũthenya wa Juma ndathire Kĩgumo Bendera, atwathĩte education day ya Kĩgumo, ngĩthiĩ gĩkora twana manjĩra mwamenya wĩ mamu witũ ona tũmwe tumenyaga, ngĩkora kũu Kĩgumo Bendera ndĩna ciana 8, na ũmwe wa arimũ arĩa marathomithia kũu nĩ ũmwe ndathomithĩtie niĩ ndĩ mũmemerekia ona itarĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ũtongoria, na rĩu nĩ mwarimũ kũu, ĩkĩmera mũkĩmenya nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, mũgĩkorwo na thĩna rĩ mũkaragia nake. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩhota gwĩka ndĩ ta mũtumia kana women rep wa Murang'a County. Nĩ ngoretwo ngĩheana matangi macukuru-inĩ, tondũ Kamau ongorwo wathomire ta gwitũ, niĩ ndathomeire gĩcagi na ngĩthairwo Murang'a, tondũ ndaciarirwo kũrĩa Kĩgumo Kĩnyona, na kũu nĩkuo mũciĩ, na kũu ngĩthoma niĩ ndakuaga maĩ na kabũyũ, na ndĩrathire nĩ ngũhe mathukuru maitũ mothe itangi rĩa itangiri 5 nĩguo gũkĩe na itangi ona rĩa kwara riũa kana hĩndĩ ya maĩ mora gũkorwo atĩ twara no tunyue maĩ na no tuone nginya maĩ ma gũthambia irathi, matiga gũkua kabũyũ magakuaga ibuku rĩrĩa oika. Ngĩtara mbeca cia kũraihana rĩ, ndĩraheaga thukuru 140 mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ ingĩ 140, nĩ kuga ngorwo hete thukuru 280 na thukuru cia primary cia Murang'a makĩria ma 600. Nĩ kugonaga kuota ha wĩra wakwa ona ndikĩurutĩte. Rĩu ngũrani yaku na arĩa maragũbinga nĩ ĩrĩkũ? Ngũrani yakwa nĩ tondũ niĩ ndĩna experience na ũramona atĩa? Na njuge ũrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa mbunge, tondũ niĩ andũ a Murang'a nĩo maheire gĩtĩo kĩnene mũno, ndiathiĩte ona ũrĩa andũ mathiaga thĩinĩ wa tũtripu twa cukuru niĩ ndiathiĩte, na nĩwe Kamau nyumĩte haraihu mũno makĩria, tondũ ndakĩrĩkia thukuru kawĩra gakwa ka mbere gakĩrĩ ka maid, na ndarĩkia gũgĩcoka ngĩthiĩ kĩambia gũkĩact thĩinĩ wa TV Tausi, ngĩthiĩ gũgĩthiĩ university, ngĩthiĩ ũmemerekia, na nĩũĩ ona ngĩcoka gũka kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria wa Murang'a County. Niĩ ũtiganu wakwa na arĩa mararũgama nĩ tondũ one marenda kũrũgama tondũ marigwa hena gĩtĩ, na hihi maitũ wa kaunti nĩ arutĩte wĩra, nĩ ũrĩa mũndũ athondekaga mũthuri hacoka akagĩa na hiki marenda marakĩmwenda tondũ mũthuri nĩ agĩra nĩ tondũ wa mũthambia. Hau nĩguo hathiĩte thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, tondũ ndĩ ta maitũ wa kaunti na mũndũ ndeganaga no njĩtĩkĩria tu ũngĩrora women rep thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ arĩa mathurirwo twathiĩ mbunge twĩ ambunge 349 arĩa mahetwo tũturwa twa kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩmwe, twĩna andũ 24, atumia nĩ erĩ na ũmwe nĩ Wanjiru wa Chege, na ndĩ first time kana ndĩ wa mbere kũingĩra thĩinĩ wa mbunge, na ngacoka ngaheo ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo thĩinĩ wa Kenya yothe. Koguo nĩ kuga ti kaũndũ kahũthũ ũkarora thĩinĩ wa ũtongoria wa Jubilee na hĩndĩ ĩrĩa tũracaragio andũ arĩa mangĩkĩra president campaign to thĩinĩ wa gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge, arĩa mangĩthiĩ national makorwo me thĩinĩ wa presidential campaign team. Wanjiru wa Chege rĩtwa rĩake rĩrĩ o hau. Ũngĩrora officials a Jubilee a kĩama thĩinĩ wa thirikari nene, Wanjiru wa Chege nake marĩ andũ kenda, atumia na Wanjiru wa Chege hau. Nĩ kuga atĩ niĩ nĩ ndĩrutĩire mũno makĩria, na rĩu niĩ ũtiganu wakwa na magoka tondũ aya maroka kwĩruta wĩra, na niĩ rĩu mĩaka 4 tondũ tũgũkinya mĩaka 4 ndĩna experience. Ndenda tũhũmũke no mbere ya Mheshimiwa Wanjiru wa Chege kuma waingĩra ũteti-inĩ kana ũtongoria-inĩ rĩ wonete atĩa? Wonete atĩrĩrĩ, kama ngwenda gũkũhe rũgano na mũbira football, ongorwo wĩ fan wa football nĩ andũ makĩhũra mũbira, aeroreri nĩo manegenaga mũno, ukaigua mwĩrori akiuga nĩ athiĩ gũtha ngũru nĩ angĩingĩria hau nĩ miss hau nĩ katea, ũcio nĩ mwĩrori wa mũbira, na mũno arĩa makorwo me macambiki ma timu cinene ma Arsenal na arĩa angĩ na Man U, no mũndũ ũcio ũngĩmũikia kĩharo-inĩ umwire rĩu gũthaka arĩwe no athiĩ ndagĩka 90 atarĩ ahutia mũbira, no ũcio nĩguo ũhoro wa ũtongoria. Ũtongoria
ti undu wa raithi na ti undu wa andu mundu arenda kwigereka ni undu wa kwirutira utongoria ni kwenda mundu wina ngoro ya kwenda kurutira andu wira utongoria ni wendaga wenyihia utongoria ni wendaga tha eke gwire kama utoro ni thiangite uguo ofisi yakwa ni ukaga andu igimunaga muri rimwe kai mutari na MP kai mutathite kwi governor no he maitu makaigwa he maitu ni manyitagwo na njira iyo ritu muno koguo no nyende gukwira ona no nyende kwira andu marenda kurugama tutua turia tungi utongoria tukuga tu ni ngwenda kana ndi ndĩreciria no njĩke kana ndi ndĩreciria ndĩ mwega gũkĩra Kamau aca ngoro yaku yenyewe rĩ we nĩ wĩrutĩire atĩ no wĩke tondũ nĩ ũgũ sacrifice family yaku nĩ ũgũ sacrifice mathaa maku mũtũrĩre waku nĩ watuĩka public rĩu ona ũgĩthiĩ harĩa andũ nĩ maroragia Kamau weka ũũ nĩkĩ ona we no wĩkĩrĩte andũ marĩ kũnjanjaga wĩkĩrwo ũũ nĩkĩ tondũ nĩ weheana nĩ ũhoro wa kwĩheana koguo ingĩenda kuga atĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria amba wĩte kamũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ wĩra ũyũ no hote na tokuga no hote tondũ ndĩreciria Wanjiru ndekĩte tokuga no hote tondũ ndĩreciria atĩ niĩ nĩ mwega gũkĩra no ũhoe Ngai mũno na Ngai no ũheanaga atongoria ona ũmũthĩ ũyũ women rep wa Mũrang'a Ngai nĩ wĩra agakorwo arĩu ona mũtongoria bũrũri ũyũ nĩ agakorwo arĩu nĩ kũguranĩria agakagũranĩria no na ithuĩ no nginya turute wĩra witũ nĩguo nake Ngai akinyanĩrie haria tungenda gukira thengio muno mucima tugicokereria ri tukurora horo wa mogarũrũku ma githomo tondu we nawe chairperson wa kamiti ya githomo thĩinĩ wa bunge twina mweshimiwa Sabina Wanjiru Wachege women rep wa county ya Mũrang'a turarunga maundu matiganite megie uteti ona ndeto cia githomo amberore nikio wareherwo hau ndona tari kahua na ngikorwo ndirahitia kau gathĩirwo Mũrang'a na ni ndareherwo kiria nyendete gathubu kango kukena biribiri kwa umbali turacokereria ica ikuhĩ